Mũndũrũme ũmwe wa mĩaka 29 kũragwo na njĩra ya gũthecwo na kahiũ nĩ mũirĩtu mararĩ ndũgũ itũra-inĩ rĩa Gĩkũni Kabete. Gũkũ nake mũhũri biacara wĩ gatũ mwena wa Naikuru agĩkorwo ũragĩirwo kĩganda-inĩ gĩake na wa industrial area Naikuru ya ithũĩro. Gemina Nduhi ũkũiguĩka gũkũ Nairobi thutha wa mũthuri na mũtumia wake arĩa nĩ a ũkũrũ wa mĩaka 49 na miaka 46 gũkũngũĩra miaka 60 kĩhiko-inĩ. Ateti gũthiĩ na mbere na kũria mũingĩ ũcoke matũra-inĩ kũrĩa mũndũ aciarĩirwo nĩguo magatarĩrwo kuo gũkũ meharĩrĩria ma ũtarani magĩthiĩ na mbere na kũnyitithio thing'a. Na ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya mũtumia Gatha mwandĩki witũ Ngina wa Wandurua araranĩria na Monica Gathoni ũrĩa nĩ mwendia wa waru thoko-inĩ ya Wangigĩ.